muno. Yes. Ndugigithie mwirori wakwa no ndai kwiriga. Mwirori hari ori. Ni ngwetwo Chege, njamba ya wira. Ngwicira kwa muthingi ndikire mugeni. Ye othandu mura nyimete kure muno ria Gatundu North. Yes. Itura ritagwo Makoko. Correct. Ndi murari haria hakuhi na mutito. Na agwite he gatura barabara ciko cithuku muno hetagwo Kadakomu. Ingena mura ngirigwo na Makoho mwire Kadakomu. Ndangi bara ni thuku. Ni muri mubingiku. Asa gwicira ni bara gucaragerio muno. Kaugati yake gavana kaugati yake. Gwicira ni hoy kaino ndio gwita Moses Kuria kiuga handu hetagwo ukiringa uguo hetagwo Kadakomu. Gwicira barabara ya mau road hathi handu hata itura riko rithukite barabara muno ta hugetho guthoka Kadakomu. So ingikiuga kondo Makoho ni ukuga kundu gwitagwo Kadakomu. Na ni kura ndagithomire ndagithie skulu na ngigithomithio ni aciari akwa na ngikioheka ni korwo ngiuga ko ndikire muthomu ndigikire guku kuri gwithu ni kwa Macani ndigikire kure gwitu itura rito ria ngitio Macani no tondu Ngai nyakindathimire ngona gwitwo Macani wika TikTok ni nyona ri TikTok ngikira Ngai nyagithomire ngigithie thukuru ngigithoma maundu ma finance nikenda kwa mothe tugitaririe mwiroreri tondu na arata kwa muno na ni moro gihagiro gitagwo money market na rigi andu matiko makemenya niki kiugi gitagwo money market kirakira kwa uko mothe tukirunga cia money market na gitariria mwiroreri agiko kimenya what is money market koguo atakire ganjire ho mwiroreri wakwa ni nderetire tukonda muthenya wo mothe na kiuria kiothe kiri ungikorwo nakio itikira guturia kuri no Facebook turakinya kuna njira ya imwe kwa imwe ni @Muthingi TV page ni ito ya Muthingi TV tukiri kuna njira ya imwe kwa imwe koguo waturia kiuria ntuko tugucokeria mundu gwitwo Paul money market ni kuga atia in the first place to build the conversation in a manner that mwiroreri wa kawaida yuko understand ni ho hauturi gucia tirire rigi muno wanathoma kana igicagi kwanyu wanona mundu ari muciari okwa ringi ari mwarimu ndigukweta taitora ritu ukakora baba wao na ari mwarimu na agithomithia na na musara mari andu mahetwo agithoma ari sawa pio ni atwarithia kari kiega no arita yakinye meka 60 ri maica makimurikithia murigo wangu na thina niki thina ni gukorwo defagate so when you're saying the money market yes the essence of the money market ni guteithia murageria gwibanga so ndwari tuga utongani matigari manga na Ngai ndingi na giturathima kaka turathima na indo cia kuria tukahura he mbeca ingi Ngai atutigagiria and we are supposed to take this money and invest it haria tuko tukiona return na muno tuga okuru ria yake uri ya withi riu ri tuga money market ri ni kuga atiriri no kona mbeca ciaku imwe no thio ugure mugunda na wige mugunda ugeterera wendie kana ugure kakanyamu kangi no ithie mbeca ciaku si mbeca so when you saying the money market ni kugithia mbeca ciaku si mbeca yaku e mbeca na ikuhege return otoneka ile mbeca ukagure mugunda kana tongera ugeire mbeca ugure ngari ya matatu ikuhege uregero mbeca hwaini na makanga kana ukire mbeca ciaku si handu hangi so when you saying the money market ni you know the difference parameters on how ugaini vaisi mbeca ciaku citaki ciita mbeca na ikuhege maciaro ota mugunda wagura kana matatu wagura no mbeca ciaku iga ciiki ciita mbeca hai he mundu kuria tiriri mbeca ici no kuga ati no cigire bengi to nginya asa good to nginya tuga katiriri bengi ko irregulated to central bank correct but we have another regulator called capital market authority most of the money market handikaga most of the money market regulated on the capital market authority na ko bengi ndirarenga no wige mbeca ciaku on a bengi they also have a money market element tondu ni koraga bengi nyingi cina money market element no muno money market muno iko eto ni kambuni cia money
Ndũngĩcokeria mbeca ciaku. Wow. Rĩu bengi reko mbeca cianyu. Na mbeca citũ tukanjia kuhena mweri uyu umwe no you can take them that money after every year. Kana makoya atĩrĩrĩ tũhe mbeca ciaku tũigithie mbeca na ithuĩ. Now that money will be earning interest on a daily basis. Rĩu rĩ bengi nĩciroka with a more attractive manner. Rĩu rĩ ũtegũiga mbeca ciaku gwĩ thirikari. Noguo bengi cioka cigakũhe fixed deposit account. Ciaku ikũheage maciaro o mũthenya. Yes. Haya. Twaria ũhoro wa mbeca ciaku irakũhe maciaro o mũthenya kana o mwaka kũringana kũrĩa waigithia. Nĩtũrania atĩrĩrĩ, he kaũndũ wa gwĩta hau na ngwĩciria nĩ wega mwĩroreri amenye atĩ ũngĩigithia na thirikari nĩ kuga atĩ ũngĩgĩa kaũndũ ka hina hi wende mirioni ĩyo yaku ĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmĩona. Unlike wĩigithĩtie na bengi nĩ megũkũhe other terms cia gũkwĩra atĩrĩrĩ, wenda mbeca ciaku na thutha wa mĩeri 6 no ũgĩre mirioni yaku ĩmwe. Na ngwĩciria rĩ handũ ingĩ bataramenya maroka makĩrwo atĩrĩrĩ thirikari nĩraheana na 18%. No menye mbeca cio ũkũigithia na mĩaka 10 mĩtane mĩthiru ndũgeka atĩa ndũgaciona. Rĩu nĩ gũthiĩ wona thĩna ũrĩa gwone thĩna na mbeca ciaku ciko ikirĩte harĩa ciko ũrĩa. Rĩu atakorwo nĩ ũtonga wĩna mũingĩ rĩu njĩra mũndũ atĩrĩrĩ atakorwo nĩ ũtonga wĩna mũingĩ nĩ ũkũrĩa nĩ thĩna wĩna mbeca ciaku. Nathikĩria tondũ imagine ũigithia mirioni ĩmwe na thirikari wamĩigithia na mĩaka 10. Ona ũngĩthĩ ũcio bari ũhoro wa mĩaka 10. Rĩu ona ũngĩthĩ ũcio ũcenjie meciria mbeca ciaku na mĩaka 10 ĩgathira. Ona ũngĩthĩ ũcio ũcenjie meciria wewe hauna bahati tondũ mbeca ciaku mĩaka 10 mĩthiru ndũgeka atĩa. No the better option nĩ kũigithia mbeca ciaku na bengi. Correct. Because waigithia na bengi na ũngĩthĩ after 1 month or 2 months wĩra terminate. It is possible. You go terminate. Na hĩndĩ wa terminate ũkũheo mirioni yaku ĩmwe na iria cia interest iria na thikũ ici ci haha yana ka interest ke haha nĩ ũkũneo. Haya. Thikũ ici ciganona. So to me banks ataiko nĩ mbeca ndĩna nyingĩ mũno. Banks rĩngĩ thigari nĩngĩ nĩ ũkũhe na 19%. Thigari nĩ ũkũhe na 19%. Bengi ĩkũhe na 17. They up to 17 16%. So a difference of 3%. Yes. But waigithia mbeca na bengi rĩ banks are more flexible na no thĩ ũcio one kaũndũ ũciende nĩ ũkũneo. No waigithia na thigari nĩ waigithia. Gĩtũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Paul tũrania atĩrĩrĩ nĩ twaigithia na ũguo nĩ mũndũ nĩ aigithia na thirikari kana na bengi. Kuigithia nĩ ũndũ a Kenya rĩngĩ makinya handũ especially athuri tondũ nderetĩrwo athuri nĩ mekũmĩenda mũno. Tũrania atĩrĩrĩ ũndũ nĩ ũkinyaga handũ twaigithĩtie na thirikari mĩaka 10 no yakinya 6 mũndũ ũcio agĩthiĩ kwega gũthiĩ atĩa rĩu wĩtagwo next of kin inene ona gĩthurĩra bengi no nginya ona gĩthurĩra kora bengi account nĩ gĩtagwo next of kin. Na no mũhaka korwo no ndo kana no gũthima matu-inĩ mũndũ akiuga bye bye nĩ ũthiaga ũthiĩte. Nĩ next of kin nĩ ũheagwo nĩ wandĩkĩrĩaga no wetio ũmwe kana 3 no heane na percentage ĩrĩa kwenda makana indo ciaku nayo. Next of kin liable gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ na gũclaim those assets ciaku kana mbeca ciaku. Era both gũclaim assets ciaku na mbeca iria gũtigĩte bengi. Good. Haya advantages cia kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo money marketing nĩ irĩkũ? Gũcia tũtanari horo wa money market rĩ na ngwĩciria mũndũ ngwĩciria thigari itũ aingĩ nĩo megũkoma gũti Kenya na aingĩ mũno magĩciria rĩ. Yes. That's why I told you we need to build this conversation. Yes. Wega wa money market rĩ to nginya tware mbeca ciaku to nginya tware mbeca ciaku si mbeca to nginya tware si mbeca maingĩ. Correct. So part of the money market options tutaka investment portfolio. Wabĩta ũkeheria thirikari no ũkeheria the commercial banks rĩ nĩ kũrĩ kambuni ciĩtagwo money market companies na most of them they are insurance companies na nĩ kũrĩ kambuni ũngĩthiĩ for example nĩ kũrĩ kambuni ciĩho ta ingĩ ciĩtagwo Nabo Capital ũthiaga harĩa ũkahingũra kĩndũ gĩtagwo investment portfolio ũgathiĩ ũigithie mbeca ciaku kahora waigithia mbeca ciaku nĩ makwĩraga nĩ ũkanjia kũigithia kuma ciringi cigana ciringi 5 ubiru account kaku na pesa ino na maciaro. So Kenyans today we have a very poor saving habit culture. Nikana raisi gushira arĩa mandĩkĩtwo wĩra rĩ no nĩ hegiro mahero gĩthagwo ta ya wana ta ya SSF because the government want to force us to save. Ta ndũrĩ tĩrĩ kĩũria mbeca cia thirikari thia ũkomba nja wa bũrũri rĩ uga mbeca icio irutaga kũ nĩ ndũ iria it's a people who are saving for retirement. Yes. But in Kenyans we don't save for
retirement Ugire na cia. tutagä ta retire tukuga ngai wa Israeli nä aroka Ugire na gutura mbeca cia kurwa andu make. riga thigari yathi kuhera ciringi 2,000 Yes. okay andu mahe mbeca cia kurucia to ciringi 2,000 but if you can start now saving for retirement you get really I want to give an example we don't actually save okora riri na rĩngĩ ũkona mũndũ andũ mararita thikũ ici magakuona mĩaka 67 kana ũkora mamwe rita no athi kũgia ciana ciaku no na moko nginya nimira ciana ciaku no nyoka nĩ cigĩre kĩrumi but when you had the opportunity you refuse to save nĩ kwenda kũliwa cia tiriri tarĩu rĩ for example airori aingĩ itũ maratwĩrorera rĩ nĩ mũndũ na mũcara wa kuma 30-40 no wĩigĩrĩire maũndũ maingĩ handũ ha mbeca ciaku wĩigithie handũ wĩigithie for retirement Oi marita ate wera ko keruta. NSSF kiri ho fauro. Tu faz tonini, tu faz tonini tu akorea. Atere ai como tu taziro mama na meriri. Wera gori kioria. Ai kana ti mutu mama na meriri. O ginya niko litaya ri. Mutu ako kimasigana. Nie by the way tokinya miaka 60. Bagiti ya mutu ni akinya siri gigirie mwe. But as by that time, wakora kona ki. Bũrũri ũyũ tũrĩ Mutu tokinya niko litaya miaka itu tokelitaya tokinya niko tuika senior citizen. Agenda kuira mutu wako ma 60 no tha isikari ukiyakora mwanake wewe wana musara waku ri you don't want to invest in the money market oda but the first thing kwa hando mshwari haria thogora thimu mshwari is not a money market option ona ya basi gira mshwari it's very much important the way the think long term wera kugate riri ora kora riri if truko ni gari uragura ri okoni gari rekate uragura ri ora kura ure muhawa kathi wikaraga tuga rege wikara na gukwanyu gikoyo wakora gora Mercedes haria wakora Mercedes ikunywa 5,000 haria ngigurire ngari chipa enyu ciringi 1,000 niguo grisi nyari no ne kuria ciorira bese sinye kwa bese ni pesa ungioire wiki undu ngina cio kana good niguo example igi na ndio niki mbeu njithiri example igi wakora anake taithiwe ri urathi wakora ni weige urathi ciringi 50 This is the best way to call your rent yaku no save for the long term. You can save this money for the long term. Ona no thigo fixed deposit ya kaule. Fekike jo were. Account ya fixed deposit ya yagira sigi githano. Ono to gukaga hau ha fixed account. Ega aje na sigi. Ega na sigi githano. Okathigurite metagia matano. Okathi wongereire but no thi wikitete no thi wongereire mudogo. Githano thi wongereire kidogo. Uri okora wari ho mbeca cio rari ho okora ho sigi githitwe. Tongoda Aida geite muno ni andu mari ho ciringi kuma 30 nginya 80 no arathia kwa mucara wake ndureka ati nduramuigana but no ni mahuthiro weigire you know ndamenya ni mahuthiro maingi muno weigire na kali igire rakora wina muhiki na no uramurira nyumba niguo wakora wina muhiki na uramurira nyumba na rĩngĩ na rĩngĩ mũgũcoka ona mutigane this by the way relationship nyingi cia Nairobi ri urathia okora relationship nyingi cia Nairobi ri they lasting for about 2 years na kama mwiki o mweri muri nyumba ya 10 nigo gutambura no anyita miaka ya wiriri miaka ya wiriri umurire nyumba 10 icio ni 240 ta imagine kwa mbeca cio wicigithite na fixed deposit account niguo na hiki mari okuo na igia gucoka kore uguo ndauga kari kagima ni ko atiriri hada pale ni samu kino thia akigatari atadukana jikani ta muhiki ndahikitie kumaki kuma githoguri kya wairera no anyita Gwara kwera atiriri okwa mbeca cia kuhuthira uru nanyita okwa mbeca cia kuikia okwa mbeca cia kuhuthira uru na ucoka na mbeca ciaku woya wahuthira uru at the end of the day you end up having no money yes gwara kwera wifange okahara mbeca cika you know that's how you build that's how you can get the money to invest in the money market fund. To tuni to kingori ke kibena kesi digiko. Ogeta kwa okone fio kwa hera gufatana. Digo kiga we hinya. Digo kiga we hinya mu to karigia. No basi shi ka nini de. Take this money, invest them in a fixed deposit account. Kana no thie you open an investment portfolio kana hike fixed deposit account. Uhota gucokanĩria ciringi yaku. And I'm telling you miaka 3 githia kana miaka 4 wakwa na mbeca nyingi muno karigo mbeca ci wekire atia how did you do this money how did you manage to get that how did you manage to get this money correct atiriri ha kindu gigwitwo tori horo wige money market tutari horo wige kindu gigwitwo capital market money market is more of the you know money market so I want to speak about the capital market truly
capital market ri how it works tano no ko wina kambuni yaku no wajia kambuni yaku muthi no wajia kambuni yaku ri umuthi na kambuni yaku ni worth 100 million but market igathie kahingũka so you realize you need money for expansion ukona ndago thiko yero ni bengi ri kaba njuke njethe kariũki rĩmwe atĩrĩrĩ kambuni yakwa rĩ njuke ngwenderie stake in my company njuke ngwĩre atĩrĩrĩ ĩkaugua kariũki rĩ nengera milioni 200 rĩ we be co-partners nanyita and that's what the company nyingĩ ta Safaricom rĩ ona kambuni nyingĩ that has gone viral rĩ kambuni nyingĩ nene rĩ you know they are not owned by one person company icio nĩ mendirie shares you go to the Nairobi Stock Exchange ukendia share you get capital na wega wa mbeca ici ri na wega wa mbeca ici ri wewereria mundu ri he become part of you correct so you know the problem ya guthi kwa ero ni bengi ri if the company makes losses ni uga gutaho but if you ask but if you know if you invite people to come and and partner nawe ri so that's what companies are doing so and part of the money market heki nitaka no thina company we invest kidu gitagwo with preference shares preference shares ri ni kuga atiriri no ga wojetia pesa no nitha okay kambuni ni akojetia pesa for example he bengi nyingi muno ta bengi ungrata bengi gwetwo National Bank ni bengi ya thirikari na ni mathire he pesa mani no NSSF NSSF mathire in National Bank makigura kindu gitagwo preference shares athe pesa ci twagura how they make profit or loss pesa ci tongo mogeka athe no mogatucokeria so gwetha kuga in the capital market is also good and it is also part you know it is also inclusive in the larger part of the money market kogo otigani wa kindu gigwitwo money market na capital market money market no tuge ihuthikaga muno ni andu megwitwo government and corporates in cash flow whoever takes the money market is regulated and don't get it and there is no money market which is better than the other not a fegi not a fegi ri kwa pesa yako na kwa pesa yako regulator ni huyo ni mwana central bank so your money is safe anywhere so to fegi matuge ndio kwera ri kabla hiyo shika kwa money market ri meka kwa kuwai mama na pesa ndio mama na pesa for the next 10 years makagura mugunda na makanyumba na makendia in the next 3 years ta imagine no invest shiriki kuma million yemwe kana 1 billion they trade with that money and they are going to get 3 billion in the next 3 years amagucokeria ciaku ona makoheretia like 30% so you still get money so they are regulated no dogere that money is insured good tugire hore yi kidu gitwo pros and cons advantages na disadvantages ya kidu gitwo money market account na ni gutirie kidu gitwo high liquidity to some of the advantages ya kidu gitwo money market account kwera kwa atiriri one thing ukithia pesa ciaku ci pesa ri ngara kwata ndogigitha ngiri yako muthe the next time yathi yakosi ciringi igana rimwe yakwa ciringi igana riri so yes ne rusete value yeah ne rusete ke osoto the advantage ne rusete value the thing ri ukithi ukora giko itu agikoya itu agito me ukunya makima no agikoya itu akuito menya makima obona ciringi milioni imwe ri maybe in 2 or 3 weeks you have made another 1 million nyojoretie na ukionjoria rate ikionjoria rate ukionjoria pesa ciaku ni cigukira ugithie hathara and you make losses na biashara ikigwa it's not the best you can be able to go out there and invest that money yourself no tono mundu cio ane mbeca ri eguthi athie kuonjorithia tena ni guciga athie guciga ta guciga if you can invest that money on your own Nanyita. If you can happen to invest that money of your own, correct. So return they're not the best returns compared if you took that money and invested in yourself and invested that money by yourself. So when it comes to the side advantages ni ready. For example, no koro ready. No kwa shilingi milioni 200. Kuna shilingi milioni 200. Meri. Leke basa cio no thi ule mugura hano mathinya basa ukomborithia.
rä wä miaka cigä å gä kå rire we ndå maica tå rä a tå gä te nä tå nini maica marä a motigä te nä mo manini å kä ra marä a wä kä te atä marä a tå rä te so what do you want to do wenda gwä ka atä rä rä wenda handå å rä onaga ciringi mirioni yaku ä mwe kana igä rä o mweri gwä ke ataiganä re but do you know å nga wä ige bengi tarä bengi å nga wä ige bengi ciringi mirioni magana merä bengi nä kwä raga atä rä rä wetå ciringi ciaku mirioni magana merä nä å ngerage mirioni igä rä o mweri milioni yaku cigana every month you be giving you 2 million every month nä kana nä mä gå period ä rä a å gå tå rwo atonga cithi habuthio mane å rä a milioni cigana igä rä o mweri gwä milioni magana merä okorwo athijage nyåmba cia gå komborithia ngäage radio na ngäage na tena nä makä makande rä maorage na mbeca ciakwa rä kabathi nengere mbeca ciakwa milioni magana merä ci mbeca ingä cera ndå cio no ndä cigä re na mana milioni cigana milioni kä no ngä kä rä aga å rä a kwenda we mbeca ciaku cirä ho so money market nä heaga må ndå comfort the other thing no korwo na mbeca ciaku må thä and you want to use that money in the next 3 years na ngä natigä ra å ngä thiä å gå re må gonda å thiä å gå re ng'ondå cia gå temanga rä å thiä å gå re må gonda å temange rä maybe mbeca cio no cikorwo itakå hete kä no cikorwo itakå hete profit maybe in the next 3 years rä no korwo mbeca cio å gä cienda må gonda gå rakorwo nete må gå ri so nä å gå thigithia mbeca ciaku harä o ciä mbeca na cikåhe maciaro in the next 3 years so nä korwo na convenience other thing money market nä korwo regulated either by CMA Capital Market Authority kana nä Central Bank of Kenya so mbeca ciaku nä korwo cigitä re the other thing rä nä gå teithagia kå build å tonga waku and you prepare for retirement to ndakora gä kohe kä ndå kä ragia andå thaa ici nä kä ndå gä gwä two tondå andå aingä nä mateanä irie aca matiäciragia we gathaka na hiki ũgacuhuka na hiki ũkĩoya marũni cigicega gũkora ũkandå rikio ũkanjia korwo gwata maratathi ta mũgũrũki you know nä ndona nake tani thaa ici ndä wä ra nä kaå ndå thomete thaa ici ndä wä ra rä okora mbeca njingä cianake irorä ahiki-inä na njohi handå å thiä kå rä a gambå å hingå rega akaunti gaku wige gä tå hece twaku å hingå maica maku no thondeke maica maku wega tondå after 45 years ebungwä re angäkorwo wakorwo wigete mbeca you be a slave ona 45 nä mä ingä bao you know no ga invest thaa ici thaa ici å ngä invest thaa ici nawe wige mbeca ciaku wega 45 wakorwo ũthondekete maũndũ maku mega mbeca ciaku yakoiga gwetha harĩa ũrĩ mbeca money will be working for you money will be working for you in the next few years in the next maybe after 45 rĩu kwĩraga atĩrĩrĩ okora njohi ũnyuire njohi onya njohi ya 10,000 no nyita onya njohi ya ciringi 10,000 okora wĩna mũhiki okora wĩna mũirĩtu ũmwĩre atĩrĩrĩ okora ndagĩthire matatũ no nyita wikara auma Nairobi okora Kikuyu ukamwehera Uber oyo wega njira yo niko operate super metro okora handu ngari ciringi 70 wa ciringi ngiri cigena ngiri igiri no nyita ndio gatiriri ni wega muno oi ahiki ni tukigia i na njohi ndi kene mekunya makinya sufa igire okanyoga bia mene mana 50 no kugura kura atiriri weciragia muno rira ukwa mbeca ciaku wegera ukarihira mwiki Uber ya ciringi ngiri igiri no nyita then I want you to remember there is a money market account no nyita nenda ukura atiriri I want you to advise you no go wekuya to turakinya kuria maica magaturekia thi no nyita maica magaturekia thi rira muhiki Uber ya ciringi ngiri igiri na kumaga Nairobi oke Kikuyu na matano Nairobi oke Kikuyu oyoge mwira agithi haria akaivu super metro ciringi ngiri mwana mana ngiri mana kana mathata no kahikuria account handu na maje goreka maica manyu maki weta manyu marucio ogia 45 ukaje kuhijo ni pressure mirimo athi wira gitari athi mirimo amerage mwiri-ini waku no akimenya no maboge na mwiritu wina hakiri uraguteithia kumenya maundu nikikukura atiriri aiko mwikiro wagithio safe ucio twaru faru rwaku no anyita ucio twaru faru rwaku risk Paulo ni ungenagia muno tondu no kinya wodi ko mbeca irorira tondu athikĩrĩria makĩra tũgĩthikĩrĩria rĩ marĩa ciĩtagĩrĩria waitoga ici ciendagia maguta no ndĩarĩria wa mũndũ tarĩ naũ na mbeca wĩna cio no kĩrĩa ũreka ndũramenya okorwo nĩ pizza ndĩa ciringi ngiri igĩrĩ okorwo ndũrakinya kĩrathi gĩa kũgũra pizza rĩ gũra matumbĩ matano nĩ wamahũra manyita rĩu na okorwo maigana pizza no anyita take that money invest somewhere nĩguo so that
tomorrow money will be working for you. Maina no igwa. Haya. Tume hauturi ho kindu gigwitwo risk ya kindu gigwitwo capital fund. Risk ya capital fund. Guga terere. Kindu gitura muoyo terera tene noki. No kigo kila kitu totigeire. No kigo kia gai. Sai kina igwa na kabe yose kai ate sigwaga. Kiyo kia kai gitathiraga. There is a risk although the risk might be very minimal. Kama ni ciaga atia. Ni cigwaga. Yes. Kana riri. And in that case cigigo. Kana riri. Rioka ka inflation. Correct. Rioka kitu gitagwo inflation. Yes. Oka igeta milioni yaku. Igeta milioni yaku. Emwe. No anyita. Igeta milioni yaku eno. Emwe pesa. So I want to give you the difference. Ogeka milioni yaku imwe githia kigura mugunda. Inflation ni yoka. You know when inflation comes, everyone becomes a billionaire. Yes. Overnight. Of course. Overnight. Yes. You know you get the best inflation yegoka. Okay, hata ndo ari no anyita. Kana you know there is no difference between you and the others. Yes. So, ni advisor mwana kata we munini de. That's you don't have the capacity yako ya ciringi milioni imwe or something. Correct. No getho na ciringi milioni imwe ika magically. No we no wotorithie. No anyita. Rero ngithio kore guka wanyu ugithio kore guka wanyu guka nyine kore mune kwotorithia. Ne kore mune kwotorithia. Tono na we dakami yake dikire hudota yako. Yes. So, what I wanted to say, the risk in the capital market authority, those things crumbles and inflation no you can gukorerere. No anyita. So those things crumbles. Although the risk is low, we cannot we cannot ignore the risk. Risk ikire ho. Yes. Na kaburi shikithege besa nisi ariki kagwa. And in case ronisha kina hado ni cia wa ugwika atia. That's why the capital market authority came in. That's why the capital market authority comes in. The other time that I had to get KIDC. But I want you to know. Ogithiga besa cia gufengi. KIDC ke sokereria cinya ciringi bilioni imwe. Besa yothe igora ciringi milioni imwe ni haku mwende. Kana ndo yoguo. Do you know that? Ogithiga besa cia besa gufengi. Tuge ndaigithia milioni igiri. Uragwa milioni imwe. Urega Paul. KIDC compensate you to a maximum of 1 million. Ni ndari not even here to make clear. Ni ndaigithia milioni ithatu fegi. Fegi ni yagwa. Na fegi ni yagwa. Nama oma. Ni yagwa. Ona ina rito ine ni ate ni yagwa. Ni yagwa. KIDC kuhe milioni imwe. They compensate you to a maximum of 1 million. About my 2 million cigũthiĩ kũ? Icio Hawa cio nĩ ciagwo na bengi. Bara wa icio kodro ya ikare. Wa kila kironeka. No ndokora yano emwe. Ndugira yano emwe. Do you know that? You know what happens? Why? KIDC re. Yoya assets ya fegi kedia. Fegi ke kwa ina pesa. Yoya assets ya fegi. Kedia. Yes. No mo ba gosa milioni emwe. Uru wera pesa nini re. Reka igwa na fegi ke kwa re. Kana kambuni ta gwa bigwa eno ekeza yago ire. Mabia ucokeria aria mae meta pesa tonini. So what I advise people, don't invest your money in one bank. No ngari higo account nyingi mafegi ma. Maige. Tondo rukarutara? Rukarutara ire. Invest pesa yaku here and there. Yes. So instead of even investing the money here and there, do invest in something. Buy a land. No, nani gwera muonake money nitani. Ukithona ciringi milioni imwe. You're not meant for the money market. Yes. Ngira hanya makima. Wani ukota wewe kukanyogera uketha 10 mwere kuhota. Ucio niko thike pesa yake fege. Tumacha tore hayo nto igo muigana eta tocona ni ciana ni agithomithia na kirikade. No, you are given 1 million. Work it out. Tukirikie Paulo tondu he tabarire ingire tugugwitherio na cihanda wega thainya na yatigia ndagika 6 mundu wothe wina interest ya kuiga mbeca money market ungimwira ati mundu itesa kuiga mbeca money market ri so ndaiga category ya andu eri category ya mbeca money market ri ndiga mwana getani ndo ndakiari tuthie kuhuthira mbeca na maundu matatubatie ta ki ta kurihaga Uber tia kore Uber kundu supermetro era operate mwera hizo supermetro okore hari yori no nyita tia kore Uber kundu supermetro era kate operate ara yako kira supermetro ri achana na yeye ethongi bele shiguru ara kore agirigere ri hado ngare ciringi 70 ona mwira stage ya supermetro hari ya kayu aigire hau agize ngari okore okora makongo ciringi 100 Uber ni ciringi 3 roiro ni that ni icio mwana kemuni atire pesa ina cia kuyanda ta pesa tonino document twa kuria so go and open a money market fund account ajia kuyaka yes
tondu ndakwira wakwya wakinya 60 urithia kwenda gitari aguthima gego akorage mirimo ihurite mwiri wona ari go gothondeka uriku kore we terera good eterera wiki atia kogo ni that's the first mundu ake we ko face besa money market in the money market mostly in the fixed deposit account ni mundu ina besha ciothe gucihuthira in the next 1 or 2 years and you want to maintain the liquidity of that cash good oya besha cio wiki atia take them into a money market fund account. The other thing agukaito no ndemera mathimo mahigure let them take money into money market fund account they are safe mwana tamasha to dia marona tu kumeka tu kumaigana but I'm kind of requesting athikeria itu to continue investing in the money market account to get money market ne kugithia besa sisake sita besa laisi for example tukirekia ri that time onagoshiria imenyithia nyingi bengi iramurehera ri imenyithia nyingi bengi reka iramurehera ri bengi ira deposit to thirikari irokire ira advertise inflation reports at 19%. Mundu regeta besa ciake bengi araheagwo na 17%. Ira yaguza besa ciake bengi ata gwe thirikari. Yes, but ari ara tende gwe thirikari no ata besa ciake kuri there's no flexibility for that money. Wa okwa miaka 10 miaka 10 no bengi aikoro kugete meriere no you can ask for your money anytime. Ugathi ona kathina ukwenda ka besa iguru but you see no the only thing ukoraga na wathi gwecaira kuna na besa ciaku na besa ciaku na kisina fake. So I would request people go record requested I call besa ciaku na menya you know if you are investing for the long term go for the government. Yes, but if you want to okabesa yangu besa ciaku kwenda to kama uru here there invest na fake tondu fake ugithia besa ciaku in any time ni ukatea good besa ciaku ugithia besa na fake ni uguciona. Yes, ntorikie Paulo diga kenya ndu maigana kenya ndu maigana niko ndina atenje muno matwiragira na ndio yado ona nguratho ndi mwangirikana ndi mwangirikana karinga tuhanana na ndi wa itura ritagwo Judea na nimekunjirita wa wathi tuikirie link na ndio ha marorera ngode kwa ndio othe a Judea. Yes, na ndemere ngai wa moyo marathime na itua ni turariega muno na ni family nyendete na kanitha witu wa St James ACK Power na muhunjia witu tagwo Joel ni akunjirite muthe wathi umuthe uthikerie link ni kire ndamuikeria na ndio ni arerorera na thika witu ni kumugeithia na ndimugeithia biu kari hau nikugeithia my brother witagwo Patrick na another friend of mine witagwo Nicholas na ndoretha tukirutaga wira nao kwenda kumageithia othe na ndoretha akorea ng'ono ore wagatundu ndothi na njika tiriri ore gatundu no thiri ni maikagiria kwa nemerwagira discussion ici cita ore manjira gatiriri thinde banderie tondu barabara cia kore gwita gatundu no thi ugikombia gatundu no thi na south ugikombia gatundu no thi na ki na south gatundu south ni ta Ikenero no thi niki kirare kire kingi baithe kuga tondu ni niki kururia na ndimwethete na no nguthi na mbere na ta mwethe no mwire kwanja gatundu no thi barabara ona itihana mugunda ta barabara gukwira witagwo he barabara ya mauru mutiokirire tene asa ni ndio ni atatari makinya by the way ogithi south barabara ciothe barabara cia south cia kito wega muno ogithi barabara cia gatundu north ikoko hiara mugunda ikohiara ki tani nyumete itura ritagwo Githobokoni wadi ritagwo Githobokoni na ciana ciona karami githi secondary mwana thoma no ni muri MCA ituri MCA no eta basi sikiarie ne kwenda ikumbura tutetere mwana ucio arirwo Githobokoni ona garamire githo agithoma etoka secondary kihara raihu no wadi itu Githobokoni gutire miona itatona rimwe gutire ile miona itatona rimwe na barabara citu cikogite atia ni barabara jongi muno ona kwa kururia agerie athoreke barabara citu cia gatundu ona gatundu no thi kwenda kumatetera muno athoreke barabara cia gatundu no thi tondu ndakwenda ogiuma gatundu south thingio no ni ukuno tigano no uyu ngo matuini wa roga tondu mende gomora ine itura ri barabara ndo ni nginya hari na thukuru hawate ana irio na gukirikana ati reka na tutiracia ri ndio tuno tutiracia tondu atundo ndio ahuga ko higa higa ri na roga tundo na matukira ona matukira matiracia ona ndio kureto bese ndatukaga ewa thibare ko yogutira cia rikena mataracia tondu na barabara cithoku ri ona kwa iria thatha ri ndakora ukurima iria urima iria no barabara njega ni gukinya Nairobi na ihenya no ne constitution ha no uguo ne kwenda kwaria kururia ageri atuthareke barabara ndageretie no ageri uthareke barabara ya north na ndo Githobokoni magara ndo Githobokoni ageri etukire orami gutire karami ona itathona rimwe wadi nyima
ona ciana ciona mĩrio thamo social studies tukiuge ati horo ne thengio no nĩ Ngai nĩ mwega na no akiumĩrire no gĩũka Nairobi ile ndathomire kodi athomire andikire maũndũ mwerũ Ngai nĩ mwega at least no ageririo gĩthoma yes hau nĩ tũkorwo twĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia